ni kuhe andu mukana na warning mundu ya kuhurira thimu akwire ati thimu yaku no me mundu rakotia dear customer KCB M-Pesa soft loan is now available to all M-Pesa users. Send this number. Ukero ati no na wadikiro ka message ni mundu. Wero ati KCB M-Pesa soft loan is available. No handikito hawe. Nitu message ndu makoretwo magitumirwo. Kana ukero ati line yaku ri ina gathina. Na ndoneka te bro keto tutumire kishitagwo ndo. Tutumire details. Cia kuonania kana mwe line ino. Rega. Tondu ni mikora. MCA wa gutu gwetwo Stanley wa Jiko Stanley Stano wa Jiko ri nirega gukonwo tondu he mbeca ciarutirwo ciringi million ciringi ngiri 40 thimu-ini yake nindu wa kwirwo uguo ukandikirwo ka message ukero thimu yaku ri twatai na gathina niwe mwene line ino tiga ni urero wega neno ni CAK ni communication authority rakwira ati kwina mikora mingi muno kamau irahuthira thimu ne amenyeru thimu ri kamau ungeneana password yaku kana pin yaku ri thirikari kana ona andu aria meragwo akira ria tindu mangehota guguteithia na andu acio mahurira mundu thimu ri ndio ni mathura nginya ithuwe maritwa maitu mwimanyarire muno ithuwe ta ithuwe ni hinya muno tuhurira mundu thimu atiheke heo makuraga atiriri makuragia namba yaku ya thimu niki wakimera 0702 haya we okimera ona ndike na ngofu riu ri no woneke ogire kiheo giaku ungarekire ugo arahurirwo ati ni mundu ureta Jeff Kuria aramuria we kameme-ini aramwira ona nwe akaga ndwakorwo wire ndire gatatu kaigwe ki feedback no ikoguo ni gatondonda ukwenda kugeithia u ati ciacaragireria andu nginya mageithie na noguo ni maheni ni muhuri kokoretwa Kuria Jeff Kuria kana Kamau akang'etheka na ngwire andu aria mahuthagirwo Jeff Kuria Kamau akang'etheka na muhia wa Maina migambo yanyu ni hotaga kuiywo mundu amenyerere muno haha thirikari iga ati dinari hota ukwira uyu ward admin ri award representative MC uyu itiguo atunyirwo 1.9 million from his account na dali no mele kwa dali go Kenya adite Israel kewira kogo mwemenyera muno mundu agotia to details to akure wachana na uyo mtu page 21 to thiho tikana na mundu pio mundu akuhurira thimu mwere atiriri fegi kaige ona Safaricom ikoragiria na Safaricom kana M-Pesa ndikwaragiria na namba ona guku kwa Inoro tugitwa kuhurira mundu ni kuri namba ya Inoro ni iria tuhuthiraga iga mundu okite mukora ko ya thimu yaku age save Inoro ninya muno na mundu agikuhurira thimu akure haya he mbeca ndagutumira iki mwiri ahurire Safaricom makarivasi yes Safaricom ni cokagia bia niona ngiage kurivasira ni ungindumira bia ri ndige kurivasira gwiraga hurira Safaricom ni ndirahuthira bia ciaku ona ningi muno njoka ngona ka message gaku gatiri the money has been reversed which is okay duwe mbeca ci thimu-ini ni ciaku itiguo we duwe kana he mundu wa gutume kogo ri ni ndiwe ni kira githimu-ini ni giakwa kogo unginjira ate he mbeca wadumira ki mahitia ri gukuro hurira Safaricom acha no agire kwira mundu atiriri ndina cio ni macie haha no hurira Safaricom make atia ndi kuhuthira mbeca ciakwa kuhuthirwo ndikorego cia kuruta mbeca ni ciingira ni ciaku etiguo cie thimu-ini no kogo mbeca icio ni ciakwa ti utunyani njoroge tondu riri ni ciingira cie mundu agigituma na mahitia ni takiwe kana ndimutumire bia kai wina munyakati kama uthimu yaku no ho haroka mbeca na kindu kweterera ni ndiwe ndimutumire mbeca koguo ri we uraja no wandumira ri ira Safaricom tondu kiria kihane giakwa riu menya thiko ici ri Safaricom ni irakuhurira gukuria atiri tondu andu macokete gwika atiriri nona mundu wa biashara kama ukanyenderia kindu ndakuriha na thimu ri kwaja nginya matatu ri garivas riu nigetho egirie ku reverse thia gutari kuria kwagirire ri Safaricom ni rakuhurira kuria atiriri someone is calling us telling us amekutumia pesa kimakosa tunaweza reverse hiyo pesa one wakiuga ni wake na ikokire mukora ni kurega riu ri hau ri wako imukora ni kurega no gikondu kire no tunyanire ni gukira Safaricom no mumwike atia no mumucoke na mugitiga cia maitho uraneo niki tondu wa mbia icio guka thimu-ini yakwa ri tire kiruga kiu ni njugaga atiriri mandigire 10% ndumira mbia ciaku ciuke thimu-ini yakwa na mahitia ri ngui ni gugucokeria no itako ndingeba gugucokeria nike ma reverse no ndingicihuthira aya riu ri ukunjokeria uguo njikire ati ni itakiro ndireka atakiro gutuma akire ma wete no gucokerie igana riu ria gutuma ni ukurenga sometimes maundu mamwe ri ti haro you see but rere njoroge assuming gutumiro ni andu 10 muthenya bia maikwiraga ni kimahitia umacokeria ni wacokia no icokia ri ni igana hwaini ri wi muhuthiru ngiri
chances cia gutumirwo ni andu 10 mbeca kimahitia ni cigana ina week tiga mwaka na week no guthio guo riu ri mundu ungikona ciaingira ri wa mbere ni ndacinyita ni ciakwa indo icio ni ciakwa cie thimu-ini koguo riu we ira Safaricom marute mbia icio maucokerie na mahurira no ndimere na watiriri na inyuĩ riu to ni cingirire ri ni munyaka uria wiho nowadays ri na ni mwega ri ungitumira mbia mundu kugerera agent taru thie agent na urenda kana ugitumirwo mbia kana wikirira mundu mbia ri no nginya ekire namba yake ya kibandi koguo riu thiko ici ni hinya muno mbeca gutumwo to the wrong person no ino ya mundu kuhitania namba ona mundu akendeka namba handu kando ene tantombe tuone page 18 ebu tuone picha iko page